Thabarĩ ya nyabara wa ndundu ya maminista na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thirito ya Kenya na mabũrũri ma Musalia Mudavadi nginya Kinshasa na ndege ya Kenya Airways nĩ ũira ũrĩa thirikari ya Kenya ĩhũthĩrĩte gũkindĩra mũrũgamo atĩ nĩ ĩharĩirie kũmatia ndũgũ ĩrĩa ĩikaraga ĩgĩthingithaga na bũrũri wa DR Congo. We want to assure that we want trade and business between the two countries to grow. Mudavadi aracemanirie na President Felix Tshisekedi na aramukinyeria ndũmĩrĩri ya mwanya ya President William Ruto ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhorohia ithagathago iria cikoretwo cikiumĩra gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na cigathararia thirito ya wonjoria na mĩtaratara ya ũgitĩri. Thabarĩ ĩno yũkĩte thutha wa bũrũri wa DRC kurekereria mũruti wĩra wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways kuma Kenya ũrĩa ũrahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ kwa ihinda rĩa thikũ 16 na manyitĩtwo na mũrunawe no umĩte DRC. Manyitĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga kũhĩtũkia mũrigo nginyagia ũmũthĩ ũtarĩ ũraũmbũrwo warĩ wake ũrĩa wabangĩirwo kuma Congo ũke gũkũ Kenya. Kambuni ya Kenya Airways ona nĩ ĩrambĩte kũrũgamia thabarĩ ciayo bũrũri-inĩ ũyũ itemi-inĩ rĩa kuonania kwaga kũiganĩra na ikinya rĩrĩa rĩatacũkirio aruti wĩra ayo nĩ DRC na nginya ĩgathitanga thirikari ya bũrũri ũyũ igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro. The intervention of the president, l'intervention du président on the Kenya Airways incident, sur l'incident avec Kenya Airways, which has been resolved amicably. Ce qui a été résolu de manière amicale. And we were here to thank him. Et nous étions venus pour le remercier. And to also reaffirm that the partnership is bigger and we want to work even more going into the future. Mwaka mũhĩtũku kwarĩ gĩthagathago kĩngĩ kĩrĩa gĩatuthũrirwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutĩirwo gũkũ Nairobi mwerekera-inĩ wa ithurano iria ciatabanirio Dithemba, akiuga mbũtũ ĩngĩ ya ũregani nĩ kũmbwo, ũndũ ũrĩa watũmire barothi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio arutĩrwo thamanji ya gũtarĩria ũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro etĩkĩririo arutĩre ndũmĩrĩri ta ĩno Nairobi. Thutha ũcio barothi wa DRC gũkũ bũrũri-inĩ ahũndũrirwo na mũciĩ nĩ Kinshasa. Bũrũri wa DRC nginyagia ũmũthĩ ndũrĩ ũretĩkĩra maratathi ma barothi Shem Amadi ũrĩa wamũrirwo na agĩkindĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri na agĩrĩire kwambĩrĩria wĩra Dithemba ya mwaka mũhĩtũku. Charles Githinji ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo nĩ President William Ruto na akĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri o rĩngĩ ta mũrũgamĩrĩri wa ofici ya ũbarothi wa Kenya mwena wa Goma arĩ wagagu-inĩ o ũyũ. Thabarĩ cia Kenya Airways nginya Kinshasa nĩ cicokereirie na thutha wa thabarĩ ya Musalia Mudavadi kwĩna mwĩhoko barothi Shem Amadi na Charles Githinji nĩ mekwambĩrĩria wĩra wao. Barothi Kevin Thuo ũrĩa ũrateithĩrĩirie mero-inĩ ya kũrekereria abithaa wa Kenya Airways niwe ũkũnyitĩrĩra ta mũrũgamĩrĩri wa ũbarothi wa Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Kinshasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.